Niguo. Ngithire kundu gwitagwo Kihoto. Anjiriria guikara ku. Ndikara ku nikuo depression yaripukiire. Niguo. Nie gwakinyaga thaa 4 nganyita bara. Niguo. Ngathie. Ni ndathia ngaripwo. Ti? Ndathia ngaripwo. Nginuka njuiriri ihana magutu. Guikara nginya mathaa ma 8. Ngira sister yakwa atiriri, te mbuthie ngerorere ngari ki haha bara. Ni ndathi nderorera ngari hau bara ri. Ngirorera ta ndagika 30. Okay. Riu ni thaa 8-ini. Ndanyitire maguru kuma flyover. Ngioka. Ngioka ndire irato cia mundu. Ngioka ni ndemenyire ndi heritage. Na ni kugwa ndaguire. Ni tondu ndanogete. Ndiari atia ngigwa. Ngigwa andu riu ndaiguagira kuraihu ngigwa andu thimoka makianjiria kuga pale kuna msichana ameanguka. Ama ni nini ama amekunywa pombe. Hebu twende tukamwangalie. Niguo andu riu magiukire. Moka riu athuri acio andu thire makindigiceri makinjihuririra o. Ngiheo mai ma kunyua. Makinjuri wi sawa. Kimera nie ndi sawa. Wina manduri murwaru. Ngimera aca ndire murwaru. Na ti njohi onyuite ngimera aca nie ndinywe. Nyuite. O hindi yo ri gugiuka mutumia waumaga Nairobi kugira murigo. Ari murata wakwa. Niguo. Agiuka akiuria kare ki haha ihurite andu. Nake mwana kiongi hau akimwira aca he muiritu ukugwite haha na tutio nginya gwake ni kui tondu oka agwa ha agwa haha kodora ni ajui. Okay. Akiuga kare we beste yakwa niki kimwira aca ni ndiraiguaga wega mwiri. Nie ruo ruru ndu ndakikoragwo na ruo ri ni ona na ithe thambio na ngiciria ni ndahonire. Kumbe ndathambio itagwo njogu tuga yetwo njogu na Gikuyu. Niyo yaumire mwana ogwo iganaga o ri ndaumire atigirwo nda. Okay. Kinyamu kiri ari riu kinyamu kiki tondu gitia formete mwana biu ri nie ndetoro ndaigure ndukire na ni mwana uraheo ndukire no rakwira riu ndigu tari gwitwo ndiretwo tari kiroto gukira kinyamu kiaumire ndakiganaga o niguo kiaguire. Ngomete hau ndaigure murango pa iriguo kamuthuri wakwa anyua njohi na ndanyuaga. Kiuga no reke ndore gutigakorwo ni mici tondu guestin ni kuri mici me ngigucia katini ya ndirica ngicuthiriria uguo ngiona ni muthuri wakwa tondu jacket ni weri egwikire egwikirite. Ngihingura murango ni ndahingura murango ri kuingiriria andu acio atatu kuingirire muhiki uyu mbite uyu riu twonanite na muthuri wake uyu mutumia uyu mukuru murata wa mutumia ucio na muthuri. Murata wa mutumia ucio mundurume kana mutumia riu mari atumia ere na muthuri wakwa marigana atatu mari atatu maijirari ni ndiaririe ndikarire gitini uguo. Mutumia akianjiriria kwira muthuri atiriri babe ebu fungwanisha hizo vitu. Ni makiruta TV makiruta mokite nacio kana ciari nyumba yakwa iria twethete na muthuri riu marenda gucioya na nie ngirite riu ndirorere uria mareka. Makiruta TV makihorania ndiro tondu yari ya kuigirira kiruta kigwanja makiruta giti gia side imwe to ciari ite ithatu kiruta giti kimwe. Riu hau niho ndamoriria atiriri ikai murathama na mutiranjira kabaita ngiaritie mutumia anguthukiria akinyitira haha uyu mukuru akihura akianjiriria kuhura arahura ikofi riri mutumia uyu ungi akanjokereria riri ndathi kwiyukiriria ri to nginya ni maguitagia thi makangimiriria thi ri muthuri akanjokia thi. Koria muthuri wako mawareka hurwo na ni nguciarire kanja muguo tukucokagerio haria wokira ni ndahurirwo na tondu ndirahurwo broti ino ri twakomborete ni myself riu tuikaraga andu aigana uyu umwe ari mujaruo ainukitie ciana gicagi na landlord na nyumba yake yari nene na riu na ithui koguo twari akombori ri na landlord riu ni ndaugaga mbu ngaitwo ndageri kwiyukiriri ngahurwo niguo ndau niguo ndaikanirire mutumia uyu umwe
ngigucia murango ngigua ni ndagia hinya na ndikurite kindu nyumire flyover maguru ngihiuria na thutha ngithi ngigira kimuti ngimara nie mutikuhura ringi niki muranjuria na ndimuhitiirie Yes, nindakugeithia murata wakwa wi mwega. Nie ndi mwega muno na maritwa makwa njitagwo Simon K. Na nindakunyita ugeni muthenya wa umuthi tabarira-ini ino itu kana platform-ini ino itu Simon K official, Simon K YouTube channel. Karibu sana na ngwiraga ukeigua wi haria hagiriire. Undu ucio ungi nguririkania ati ndina broti ndirakwenderia kuma gwa Tayari Lands and Housing. Ndina broti cie matu town center itagwo Kithioko Town View Phase 2 ni cie hakuhi na town iyo ya Kithioko ndirakuria ni town ye gatagati wa Matu na Mwingi. Uguo ni handu hega muno ha ku invest naho na ni handu hega muno ha gwaka kanyumba gaku ga guikara. Ni handu hega muno ungirima, ni handu hega muno ungirithĩria tuguku kana tufuri, handu hega muno makiria. Kuma Ramini nginya mugunda-ini ni mita 700. Barabara ya kuingira mugunda barabara ino ingiraga mugunda-ini ino ramiona ino ya kuingira mugunda-ini ri mugunda uyu hutitie bara iyo na thitima cikigeretio hau, mai me hau, security hau tondu Kithioko police station iri hau. Uguo ni kundu kwega kwina indo iria ciothe cibataranagia uguri-ini wa migunda na broti ici ni cia 50 by 100 50 by 100 jihuru wega ka na tituingi no tunini na ndirakwenderia ciringi 140 cash na oho ni wiragwo ngenda kugura na installment no ugure wigirire deposit ya 50 balance uri hena mĩeri 6 wakigura na installment cigoka 160 wongagirirwo o kindu kinini hura namba eno 0715999909 mwaria na kamori na ukigire na handu haku. Ndina mutumia wa Jerera na ni ngwenda atugeithie na atwire maritwa make tucoke tuikare hau tuthikirire rugano rwake na ndukehere hau ka hapo uthikiririe na wirute maundu maiganona na we karibu sana platform-ini ino itu gukorora kamera ino mageithie no mere uria witagwo we mwega mwiroreri hamaretwa makwa njitagwo Esther Wangui njereirwo itura ria Girigiri ngirererwo ku nginya miaka 3 na twaciaritwo twi ciana 9 mwaciaritwo mwe ciana 9 twaciaritwo twi ciana 9 niwe wa kaigana ndi wa 6 okay ngirererwo ku nginya miaka 3 niguo twagikarire na my mom na my dad. Okay. Niguo papa itu acokire ndina miaka 4 akihuruka. Akihuruka wina miaka 4? Ahurukire ndina miaka 4. Niki gwathire na mbere? Ndiakora no murimu. No kurwara arwarire tondu ni anyua njohi muno. Okay. Riu gugithii uguo ri mami anjiraga riu agicoka agikihuruka ndi na miaka 4. Okay. Akua riria akuire mami itu ni onire muturire kuu ni warituha muno tondu ni maigite buciri na hagikinya handu riu ndari na wa kumuhurithia thubu kana atia riu ari na wira igirwo ni muthe maigite riu me combine na baba. Okay. Riu riria baba ahurukire aga wa kumuteithiriria ri mami no guthama thamire kuria Girigiri agiuka mwena wa flyover. Okay. Agiuka na ithu mwanake uria witu wari muku twaria guciaranirirwo ari na miaka 10. Okay. Riu twaciaragwo after miaka 2 kana uguo. Okay. Riu mami to agikiuma kou agiuka Fly. Ni twaikarire Fly nginya ngikinya miaka ya kuingira cukuru. Okay. Ndaingira cukuru ni ndathire cukuru itagwo St Christopher. Oko Fly. Ngithoma nginya class 7. Okay, na maica mahana ateru ku wi munini tondu baba wanyu ni akihuruka na ringi no ara providaga. Riu maica kuu ni kuo marituheire muno. Na njira riku? Tondu wa mbere my brother akiamba agitiga cukuru. Akiamba magathie ibarua na mami kuu ni kwa heho. Okay. Ni ukurima nyeni ki uguo na riu nona ndakiri na mugunda ni gukomborete na ni oturaria na tukanyua. Niguo. Ni twagikarire kuu ngithoma riu nginya riu 7. Okay. Muturire ukirituha. Riu mami itu niguo agithire magikianjiriria kunaga nginya na my brother niguo magacinaga makara. Manjiriria kunaga niguo macinage makara ri. Riu mami kuu gwetagwo Kiharu ni mutito uyu wa flyover. Riu magiraga kianda makambatia rwongo niguo macine makara. Riu kwi muthenya umwe ni athire akuwete rutungu ruu ri agitindiruka. Atindiruka akioywo. Okay. Akiambatio riu handu rugongo. Akianjiriria kubreed riu na guku ciega-ini ciake ciathiri. Okay. Akioywo ni andu a wendi mwega riu aria magicinaga makara nao.
akiambatio agitwarwo thibitarĩ. Okay. Atwarwo thibitarĩ rĩ, gũgĩtuĩka mahĩndĩ marĩa nĩ magĩte na disconnection. Okay. Na gũgĩtuĩka no akomire tondũ bleeding ĩyo yarĩ nene. Agĩgĩkoma kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Rĩu niĩ ndarĩ o cukuru bado. Rĩu tondũ kwarĩ mũico-inĩ wa mwaka rĩ, ũcio wa class 7 rĩ, niĩ nĩ ndorĩirwo nĩ mathomo tondũ ndakorire ciana ciĩkĩte kĩgeranio na cigathi kĩrathi kĩu kĩngĩ. Rĩu mami akĩ discharge after mĩeri ĩno 3 rĩ, niĩ ndonire ndiĩcoka cukuru na ndigũthi gũcokera. Okay. Ngĩkĩra mami niĩ rĩ, reke tũteithanagie nawe gũkũ tondũ rĩu niĩ ndona ndigũcoka gũthiĩ njĩtagwo nĩ ndacokera cukuru. Nĩguo ndagĩikarire ngĩikara o tũthiaga na mami barũa ũguo. Okay. Ngamũteithĩrĩria nginya mawĩra ma mũciĩ. Tondũ ona my brother ũyũ mũkũrũ rĩ, nĩanjĩtie tũmaũndũ tũtarĩ twega tondũ nĩngĩranĩtie na andũ matarĩ ega. Ta twakĩ ũguo? Rĩngĩ kũnyua bangi, kũnyua thigara ũguo. Okay. Rĩu niĩ ngĩgĩikara kũu mũciĩ. No mũrata wa mami ũmwe nĩguo okire. Akĩra mami kairĩtu gaka gaku rĩ, nĩ kangenia mũno. Nĩguo. Tondũ wĩra ũrĩa karakũrutĩra nĩ ta mũndũ mũgima. No ndĩkoe ndĩgatwarĩre mũrata wakwa gakandĩkwo wĩra. Nĩguo mami amũrire Ngai na kũndũ kũrĩa angĩthiĩ gũtigakorwo nĩ kũndũ kũũru. Nĩguo makĩarangirie. Mami akĩmwĩra he ihinda rĩa mweri ũmwe na niĩ korwo ndarikaba nĩngũkũnengera kairĩtu mũgĩthi nako. Nĩguo ndagĩthire ngĩkĩandĩkwo kũndũ gwĩtagwo Kĩng'aratua. Okay. Kĩng'aratua no na kũu kĩrĩa Girigiri? Rĩu aca nĩ na gũkũ mwena wa Kĩnjabi. Okay. Ndandĩkwo kũu rĩ, rĩu kũu ndandĩkirwo wĩra, ndarutaga wĩra wa nyũmba, wa mũgũnda na wa nduka. Okay. Na kwarĩ na kahĩĩ kamwe no mũirĩtu akĩrĩ mũnene arĩ form 4 arĩ boarding. Nĩguo. Nĩ ndarutire wĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 3. No ndainũka gĩcagi ũguo ngathi ngageithi mamu ngakĩmwĩkĩraga shopping. Okay. Nĩ hakinyire handũ tũgĩgĩthiĩ tũgĩcemania na airĩtu arata akwa. Makĩnjĩra kaĩ worĩire kũ? Ngĩmera niĩ ndĩrĩ o kuo ndirĩ na ũru. Akĩnjĩra kaĩ wathire kũ na nĩguo tũtũraga tũgwethaga? Ngĩmera aca niĩ nĩ ndanire wĩra na gũkũ Kĩng'aratua. Makĩnjĩra no sawa no nĩ tũragũcaragia ona he wĩra ũngĩ ũronekete Nairobi. Ngĩmũũria no kũrarĩhwo mbeca cigana? Akĩnjĩra kũu no rĩhwo 4,000 kana 4,500 kana 5,000. Na tondũ we nĩ tũkũĩ wĩ mũndũ wa kĩo rĩ, ũngĩthi kũu no wĩteithie. Okay. Rĩu nĩguo ndakĩria airĩtu acio ona kũu ndĩrĩ ndĩhagwo ciringi 2,500 tondũ nĩcio ndarĩhagwo hĩndĩ ĩyo. Okay. Kwarĩ mwaka-inĩ wa 2007 hau ũguo. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa nĩ tũkwaranĩria mũhe namba nĩngamũhũrĩra. Rĩu niĩ rĩrĩa ndathire kũrĩa ndandĩkĩtwo Kĩng'aratua ngĩgĩthi ngĩkĩra mũtumia ũcio niĩ rĩ, nĩ nguma wĩra ngarore mamu gĩcagi. Okay. Ngĩgĩthiĩ gĩcagi. Okay. Ngĩikara ta wiki ĩmwe. Ndaikara ta wiki ĩmwe nĩguo twakĩonanire na airĩtu arĩa tũgĩthiĩ Nairobi. Ngĩtiga ndera mami niĩ nĩ nguma gũkũ. Okay. Thiĩ Nairobi tondũ nĩ ndatiga wĩra kũrĩa ndacarĩirio tondũ kũrĩa ngũrĩhwo 4,500. Okay. Koguo no ngũteithie. Mami akĩnjĩra hatirĩ na thĩna tondũ we nĩ ngũĩ ndũrĩ mũhutahutia na wĩkĩo rĩ, wethiĩ wahota gwĩteithia. Nĩguo ndathire ngĩandĩkwo kũndũ gwĩtagwo Mwiki Kasarani. Okay. Mũtumia ũcio arĩ mwega anyanjiri na 4,500 na akĩnjĩra waruta wĩra wega nĩ tũgũkuongerera mũcara na wĩra waku nĩ wa ũrĩrutaga wĩra wa ciana 3 wĩra nĩ gũthambia na gũthera. Ngĩmwĩra no sawa. Nĩ ndarutire wĩra kũu mĩaka kĩndũ 4. Mũtumia ũcio tũtiarĩ ũru nake. Okay. Ndakorire kana ge kanini ngĩkarera nginya gakĩigana. Nĩ twathiaga ũguo kwao Gĩthũngũri kĩa Wairĩra gũcera. O ciana ciahinga tũgathiĩ. Twathiĩ na mũtumia ũyũ rĩ, nĩ kwa mamu wao. Okay. Na nĩ andĩkĩte mwanake arĩ Samba boy. Nĩ arĩmaga na nĩ akamaga kũu. Okay. Rĩu niĩ ndathi kũrĩa wĩra rĩ, rĩu gũkũ gwa mamu wao rĩ, twathiaga tũkari na mwanake ũyũ. Nginya tũkĩendana na mwanake ũyũ. Twa ciana ciahinga nĩguo twathiaga tũkĩendana na mwanake. Ngĩkĩmwĩra ndũgate namba yakwa na niĩ ndigate, we nĩ tũrĩaria tondũ ona ndaiguire. Tondũ ona ndaiguire kwao nĩ Kamae.
na gwitũ nĩ hau Fry koguo nĩ handũ hakuhĩ kĩmwe we nĩ tũrĩ aria ingĩgacoka na kĩrĩa Kamaere kĩrĩa Fry na wĩ Kamaere nĩ ngakwĩra tondũ gũkũ tũtingĩaria mũno tondũ ndĩ wĩra rĩu mwanake ũyũ nĩ ahũragĩra thimũ akanyandĩkĩra message tũgakĩaria agakĩnjĩra nĩ anyenda ngĩmwĩra ona nĩ ndaigua ndakena na nĩ ndakwenda tũikarire o tukiaragia tondu riu nuona ni racoka wira Nairobi riu ndirona time ya gucoka kuria Githunguri riu muraria na thimu riu turaria na thimu twathia ciana cia hinga riu ciana cia hinga ri December-ini ri ni ndainukire gicagi ndainuka gicagi niguo ndathire riu Fry ngikara tayo thiko ithatu uguo ngitumira mwanake message kimuri we uri kuja sikuku akija ni ndirokire thigukui ona ndegwito na guku Kamae ikimwira no sawa tukonana ri akija ni tukuonana ona rucio no njoke akijira ni sawa ni tugukiaria rucio ni tene ukanyona hau kimwira ni sawa ngiamba kwa sangi mwira ni ona mami ri ndari hakuhi ena guku Mombatha niguo arathiite kiria kucerekia thiguku riu niguo ke riu ni kumuhenia niguo ke thiguku niguo tuonane niguo agiukire agikinjira riu ri tamaka riu ni andire cirio ria tuguikara to ni twarite muno na thimu ni andoka niguo ngwire atiriri to tucoke na kuria ngirutaga wira na Naivasha kimuri he kawathiete wira Naivasha kinjira ni ndandikirwo wira Naivasha bata tondu na guku ri ndirona ta ngucoka tondu mama itu ni anjetheire na guku ngikimwira ngimurina ni urerete mamu ucio nduracoka na ku akija ni ndiramwirite niguo mwanake twagikarire agikinjira we ngiinuka ngicoka Naivasha ni ngakwira tondu ona ndirathie kwanjiriria maisha na ku riu niguo ngikimwira ni sawa we ni ukanjira riu ni mwanake agicokana na Naivasha ri ni twathire nake tugigikombora kanyumba twakombora kanyumba riu tugigicarika mattress na tukoto ni twitu tukiarathi uguo tukianjiriria riu gugikara riu ta muthuri na mutumia niguo njira we ndakandiga nyendete na gutiri ndugoka tutigane nginya kundu twari ya mihitwa na njira iriku riu anjiraga ningi gakua mbere yaku ugatinia kia ngugwikira mbete ndinia kiara kiu ugathi we wakua mbere ngatini kiara kiu uthikwo nakio na ningamwira taguo riu ni twagikarire uguo tukiendana tugikara nginya handu riu ndahakinyire tugukonana kimwire nginya handu ndohire nda niguo ndohire nda gwi 2014 riu niwe wari mundurume waku wa mbere kuonana nake acha ni ndari na boyfriend ingi mbere riu riu tugigikara tukiendana tukundu twikaraga maisha mega niguo no riu muthuri wira uria ari naguo ari beba tondu riu guku athi andikwo wira uyu andikirwo ri ari ha ciringi 6,000 na nigo sukuma turore ici cia murigo riu athiaga na arihagwo na mweri 6,000 arihwo 6,000 ri no muthenya ringi aheagwo 50 ya ranji riu 50 no aheagwo ri athia akaria gibao agatigia 30 bob that icio nicio tuokaga akanengera riu ni ngarigwo riu tukuruga ki kama sasa babe tutapika nini stop food diri maguta riu hindi yo ndiarutaga ndiakoretwo ndona kawira tondu nona we niwe woikaine muno riu guku Naivasha tondu mama wao ni akimuonanite na andu iganona riu ndiakoretwo ndona wira riu ngamurima tukuruga kisi ngai ngamwira no ndukamake athia ngagura donut cia ciringi 20 na kajoli ga kuringia tukaringia tukaria tugakoma riu ni hathiri uguo ndeno igikuraga niguo o tukiriaga mathina nake riu ni twina ndai na mieri 7 ri ni akindiga ndiarite hindi yo aheirwo 50 akiria gibao thateri kumbe muhuko wari mutaruku riu ikia muhuko guo ri mbeca cikigwa na ndamenyire riu ni okage kinjira maidia ni mbeca ri stineka atia ndire tondu ni ona ndeire 20 ndate ciora
Niguo. Riu ni akindiga itarite kindu. Ni ndokirire hutite. Niguo. Ngithi gwa kurora kana hiyo hito mai stofu-ini ri. Ndaiguire thiurura yanyita ngigwa. Okay. Ndagwire thi nigu ndatukire riu magego. To ndiarite. Niguo. Nigu ndomiriirie mieri 8 igithira. O tukiumanagireria. Ndatukire magego maya uguo. Tukiumanagiriria. Niguo hakinyire riu nginya ngiheo mwana. Okay. Gwi 2015 January. Heo mwana wakwa ri. Kanina mieri 3 ri. Niguo ndamwirire ndigũikara nyumba. Niguo. Reke ngathiaga. Ngororia Meroni. Na we uka make sure ni mwico wa mweri ni wariha nyumba na wagura kindu kingi kiria gutari nyumba. Na ni ngororia Meroni ngaguraga irio cia muthenya. Muthuri wakwa agitikira. Niguo. Tugikara ngathia ngorori Meroni ndakua ringi na mwana. Okay. Ngathi ngororia Meroni iria igana ikahe igana. Okay. Riu ni twagithirie uguo ngikiurura ngiendagia Meroni ciakwa. Nginya kana gakwa gagikura. Riu he kundu gwathi twathiaga ndathi kurori Meroni cio ri. Riu kwari kuraihu ngona kundu guku ingiiga kawira ri no ga succeed. Niguo. No ngithie ngiamba ngiuria kawira tondu ni gwathiaga uguo riera rigacenji gukagia heho. Riu ndathire ngiuria mutumia ungi wari hau etagwo Nyambu. Ngimuria Nyambu no uhe wira onoko ni wa hoteli tondu riera ni rirathie uru tondu ndamwendagiri Meroni. Meroni ringi cikarara na ciarara citiragurwo. Riu hindi urathi na mwana kururia? Ndirathi na mwana wakwa na ni kundu kware-ini. Riu anjirire we no uthie uke no menye riu tondu hoteli ino ti nene uguo ri ndikuriha ciringi 200 200 kimwanio hatiri na thina tondu na kiu nikio gikeno giakwa ni ndathia ngarihwo 200 niguo ngoka ngariha ndekia ciringi 50 ngatigwo na ciringi 150. Okay. Riu 150 ici ni cindokaga tukegayani na muthuri wakwa tugakigura gia kuria. Niguo. Nitwathire uguo ngikora gwi 2016 uguo ni ndoha ndeki. Okay. Ya kairitu gakwa riu. Na hau ningi ngihinyiririka. Tondu riu ndeno ndiarekaga ndute wira. Okay. Ndarwaraga ngatahika nginya ngatahika thakame. Ndaria kindu ngitira ikaranda. Riu ndonire riu nginya wira uyu mutumia uyu aheire ndikuhota. Kimwe nie Nyambu nie wira uyu ri ni wanema. Niguo. Tondu manio andageria ndikuhota tondu ni uria ndiratahika na uria ndiraigua mwiri ndurandwara wega. Niguo njiri hatiri na thina ni ndiraku understand kurigana situation iria ke. Niguo niguo. Uri tondu ria njiririe guthumburira mieri kuma mweri wa kana. Niguo. Ngikara ninge nyumba. Muthuri wakwa no arang'eng'ana. Riu nituthire uguo twagura uriri twagura kametha na twagura gatiri ukaba uguo mugeni ukani arona ha guikarira. Niguo. Tugiikara ngiheo mwana. Heo kana gaka ndahirwo gwi 2017 mweri-ini wa 2. Okay. Riu ndonire na handu ha guikaraga uguo ri na kuria hoteli ni ndonire ni ireka wega ri ni ndigucoka kwamba guthi kwandikwo ni mundu. Okay. Ndethiaga ngororia Meroni ciakwa ndona faida iria nguona ri ngagura noko ni thaburia nene. Okay. Akorwo ni giciko uguo akorwo ni kingagura na ikombe. Ni twaikarire ngiona riu ri ndathie ni ndendia ngiona riu ndigucoka gukua Meroni theri. Riu ndakua Meroni na mananathi. Okay. Inanathi rikahe meri Meroni ikahe meri. Riu ndararagia faida ya 400. Niguo ndonire riu 400 na ithe ti mega twiriaga meri ngamwira ndirona meri 400 meri ngathi ngariha thaburia na ikombe uguo. Okay. Ngithie ngigura nginya miti ngigura tumabati ngiakirwo hoteli kuu Kware. Riu ngiuga riu basi riu ni ndakinya haria riu ndirenda ngiiga ka hoteli gakwa. Niguo. Ndiga ka hoteli gakwa ri hoteli kau ndacabaga andu wega biu tondu ni ndacabaga makiria wa andu 30. Koguo ni ndararagia faida ya 800 o muthenya. Okay. Ndarari faida ino ya 800 o muthenya ri ndathire ngira muthuri wakwa atiriri babe tutigucoka kuria mbeca ici na nda
we ucarie undu gwika ono koneka kosi ugwika ka driving kana ki wekaga kosi kau ri kahota gwa guteithia muthenya umwe na nie ri ngamikaga sure irio ni ciario nyumba no kone nyumba ngaguteithia na mwena ungi na riu kahini kaingirire nathari kaingirite play group muthuri akinjira hatire na thina ni twagithire ogwo tukihurithanagia tukirutaga wira riu nie ngaruta guku nake akarutana guku niguo ekire driving iyo yani ndekire driving yani tamu yothe uria ikagwo ekire half tondu ni ari riu ni athiite ogwo agathia akaeraga business yake ndundeithie ni hari handu hathiagwo na 50 agathie ogwo akanengerwo ke akanengerwo ngari riu athire agigika half riu boss yake uyu wamwandikite mbemba ri akimuona riu na ngari yo ya driving akimuria ati kai urekire driving mwanake akimwa ndreciriria gwika ka driving nake boss yake akimwira atiriri angikorwo niguo ri riu na ndugucoka gutwika mbemba murithiaga witani boy wao woyo riu tondu ni bata riu urithiaga witani boy ya mundu uriku uyu ya mundu uyu driver niguo makianjiririe gu supply aga iratu magi supply iratu na ni mwana uyu ungi ndiratiga wira no ndiramuhura njeki agikiruta wira na ni mwana uyu ungi no ndiragura nginya indo cia nyumba riu nginya ni njenjirie nyumba uria yari ni ndumithire ite njega ni twikithire wega nginya twaikara nyumba double riu muthuri wakwa ri riu ni akianjiriria riu kuhenagia agokaga akanjira ni ri babe unjigirire mai tondu ndoka ri gwithamba njiki atia thie handu njititwo wira ni boss yakwa turathi kugira iratu Mombatha atonie ni ndamwitikitie ngamwira ni sawa ngamuhaririria ngamuhurira tukuo bathi agoka agathie athie ri niguo ndakimwirire atiriri na nie tondu riu thiko ici ni ndirarigwo niki murathi ogwo ri ndwirage boss yakwa nari agakurengera ki agakurengera utigage guthii utuku muno tondu ndungimenya kiria kingi gukora na bara niguo agikinjira ni sawa ni tukwaria nake ndi kware yakwa na ku rugongo ri ni ndatukireirwo riu muthenya umwe kimuhurira thimu ngimwira babe uthi udoragire ciana na nie njikurukire ino yake ndai ngithondekwo njwe tondu hari handu haraihu riu ni ndaikurukaga na nduthi nake riu ikandwarira indo mucii riu ni ndonire ndigũikuruka na nduthi guoya rori tondu niguo agĩũkaga rori cia kuoya mahiga njikuruke nayo nduthi ndwarire indo mucii ni ndaiguire muthuri ro atiriri hebu kata hiyo simu tuko na maneno important ya kudiscuss ala ndu ni mundurume kana ni mutumia ungi wa mwira na nie ngimaka kirigwo ai muthuri wakwa ira na iyo no na ndanarara ri na ndaigwerwo atinie thimu hena maneno important ya kudiscuss ri karo ucio nie ngimaka ngirenga thimu ni andiathire saruni iyo ngiinuka mucii ri cikarita hau thene kundawire atiri asa ni ndigukira ogwo ta demu kiu nake athie kwe boss yake ndimurie kareke kurathi na nda tondu hari o hakuhi riu twaikaraga guest-ini nake ucio boss yake ari handu Lake View ngithie ngimugeithia riu ngiamba ngigutha gate ngigwa matiraigwa ngihihinya kiria ngengere ya gate mutumia wake agioka akihingura akinjuria mambo kwa kareke boka no tukogo ngimwira ndoka kumucerera niguo akinjirire ngira kwa bahati mzuri ngikora nginya muthuri ekuo kimuria uhoro waku mwega kareke ndagukora nyumba nawe otumaga muthuri wakwa he wiki maita matatu agakugirira iratu Mombatha muthuri ucio akindora riu boss boss riu ya muthuri atkwirite atumagwo maita matatu he wiki Mombatha akindora na ndege mathiaga na rori no hote guthii maita matatu Mombatha wiki ni akinjira ni tonda mwitikitie ri ni ndombaga gwitikia mundu ucio wake akindora akinjuria atiriri no urakwirire ndeto icio
ngimwira ni muthuri wakwa uranjirire na ndangihenia akinjira woi ucio akuhenetie piu to ni gutiri Mombatha ndamutuma kimuria ate na mwaka mugima atorete athiete akinjira aca ni ndiri ndatuma muthuri ucio waku Mombatha gikumura gikorwo ni uguo ri ni sabara kenje kiatea nyinuke ni ndainukire ndina kiriro na stress na kurwo ni hinya kuingi ndarikana uria ndirutanirie na maundu maria mothe tuturite twikite nake yani ndi expectaga no wahenie niguo ngikiuma hau ndakinya nyumba ri ndakorire akomeire giti ndakora akomeire giti ri na ni ngiamba ngikira tandike 10 uguo ngiona ndarajareria ngimuinenia ngimura babe ebu amka akinjira wewe unaniitia nini si nimekwambia usiniite kimwa huko umeniambia nisikuite na nimeingia sai akinjira rĩu reke ngimuria rĩu reke ngurie niko gukuthiaga o maita matatu he wiki niguo no wanjirio thiaga Mombatha akinjira kuuma ri wakihinyirio horo ngimwira ate kuhinyirio horo we niwe wina horo no bati uhe horo niguo akinjira ni wahinyirio horo ngimani ukinjira kuria ke uthiaga akihana te kuhura kiamba kingutha ikofi ngimenya na ntondi kwenda turweri kana twirane uru ri reke gukie ni ndiarugire ni ndatigitie twirio tunini taheire ciana magikoma ndokira rucini ri ni ndeharirie ngiathire wira nginyita bara ngiinuka gwitu riu furae ngigethie ngigikara wiki igiri niguo ndikara wiki igiri ngikiona muthuri ukani egukihurira thimu akinjira babe asa ndire na uru soka mucii na hindo ndamutigira ciana ici igiri kahina kairitu ngeterera hurire ndarahurira ngeterera mundu akinjira ndari na uru ndaranjira ni ndaugire atiriri reke njeke atia reke njoke ngagire ciana niguo nuru ni gwathiite uguo ngarwara depression ndathie kugira ciana ri nie ndiathire ndaumirire bara kira tugithie na mami riu mami akinjira toka twambe tuthina guku tugithina na mami twathina mami ri ngira mami atiriri kai mami yuria mutumia uria tondu ni ndonete mbica thimu-ini ya muthuri mutumia ucio ni amwita babe kiki akamwita mama Mose koguo ni ona ngiuka kumuria ri yani no haritare na evidence to nona ndungicuku mundu oguo riu ni riria ndokire kumenya gutire kundu athiaga ri nigu ndarikire kumenya mutumia uyu thimu-ini uyu matinda magitana maidia na babe niwe makoragwo ndona babe na ndwarehaga thina ni ajiraga ni customer unajua customer anaweza kukuita jina yote na ningauga by the way tondu ona ni kuria hoteli-ini ri ku mundu ukaga kanjira my dear nieke ugali my dear riu ni ngakiuga no kawaida tondu no mundu wa biashara ri ni sawa mami ngira riu tuthiete bara na mami ngira mami asa mami mutumia uria uri mami wanyu ngira mami mutumia uria ni ndamucuku niwe mari ndogo na muthuri wakwa tondu ni ndonete mbica-ini mutumia uriku mutumia mukuru kana mutumia mukuru around miaka 40-45 hau uguo ndio muthuri na miaka igana twaikanite na miaka 20 we na 21 ni ndari na 18 mami akinjira weta tigande tu tuthio kimwira ni sawa ni tuguthie tugithie na mami tugithie tugitua nyeni kuria twatuaga na tugicoka no ni tondu ndari na mawazo maingi ri ni nderire mami we tondu ni twakinya reke njuke gicoka na thutha ni ndathire ngiuririria uhoro wa mutumia ucio ngiuria riu haria ndakorete akigura indo kimuria mutumia uria kuguraga haha hana ri gwake niku akija mutumia ucio gwake ni kaya ore na Ivasha no mutumia ucio ri aruta wira ha haria kimuria nyari muthuri kijaeni akiri na muthuri ona muthuri wake ri nduka yake iria haria kimuria we nama kinjira na ri ngithie nginya hau hari muthuri ucio kimura horo waku kimuria atiriri niwe witagwo itha wa ng'ania akinjira nenie no mutumia wetagwo na nona akinjira ucio ni mutumia wakwa kimuria te ucio ni muthuri ni mutumia wakwa kimuria hau na muthuri na mutumia uyu urauga ni waku oete muthuri wakwa
na mendugu na ninyona nginya uria machatagi akijira tekara haha tondu ona ni njui ni eguka kundehera cai thaa ici ningikara thi tikara thi o hindi agioka na cai akiurio atiriri ni muthuri wake niwe mutumia uyu akiuga ni ndimui umui atia ati ni muthuri wake ri ni murata wakwa akiurio ni murata waku na njira iriku ati ni andehagira gambut na akandehera irato riu tafis ma sandals oguo akimwira atiriri angikorwo ni uyu mutumia uyu na ni uyu muthuri wake ri how comes uramuthukiria mucii wake akiuga nie gutiri undu tocio muthuri wake aramwira uguo how comes uramuthukiria mucii wake akiuga nie gutiri undu tocio njike ngimwira ni angikorwo ni ndirakuhenia kaba muthuri wakwa agiuka haha ahingure message iria amutumagira kiria WhatsApp na kiria na message cia kawaida nginya kundu meranaga ati nginya mundu ahurage kiga giake gia thiri mbica agatumirwo riu ri wamenya ri ni matumanagira kiga wamenya thutha-ini kana ndamenya riu thutha tondu ni ndonete riu no watumeire ungi muthuri niwe watumeire mutumia nake mutumia akimutumira na ni hindi o wona no woririe muthuri ni ndamuririe no ni anjiririe atiriri wewe unashindaniria kana maneno zenye hata hazikufai riu nie nani to ni ndamwitikitie ngakiuga nosa no ni nginya matumanire ciega nie ngimwira no sawa ni riu ngikira muthuri uyu ni maundu maria mutumia waku ekaga matinjakaga ona hanini riu no amwira nginya ni matumanagira ciega muthuri wake akimwira umia athie muthuri wake uma athie ri mutumia ruma riu mutumia akiuma agithi nake muthuri akiuma akimucuthiriria akijira atiriri acoka ni uhoyaga Ngai kimwira ni hoyaga Ngai wina ma biu akija uthio thimwo kana wi murwaru mukingo no ndu wake ri ngwenda gukwira mutumia wakwa nie tutikaranagia nie njikaraga itura riri ria Soko Mujinga nake aikaraga kuria kiria Kayole na Ivasha na tutietiganire ni kindu kingi oyaga mwanake munini akamuthukiria muture agacoka agekate akamutiga nie ngimaka ni ndahanire ta ndaguruka ngiuma hau tonda thiete uguo ngajiriria kurwara depression no ni ndiemenyaga ni kuringana na mundu ogoka akauga mutumia ni ta murwaru depression tondu wa maundu maria ndeciragia ni ndoire maguru gicoka mucii toru ni gutwikire hwaini biu ndaino kari ngithie ngikoma ugikia rucini wakia rucini muthuri ndarioka kunjetha riu ndirio gwitu ndacoka mucii gwitu ri ngithie ngikoma ugikia rucini riu ni gwakoretwo ni kwanirirwo covid ni yaingira ciana citigocoka guthie cukuru tondu ni gwekirwo nginya lockdown ni ndigwa riu ndina mawazo ciana ciakwa citirithia cukuru riu cikaraga atia na ni ndamutigiire ni ndaumire riu gwakia rucini ri tugikara nginya mathaa ma thaa 8 ngira sister yakwa atiriri tembuthie ngerorere ngari ki haha bara ni ndathi nderorera ngari hau bara ri ngirorera ta ndagika 30 riu ni thaa 8 ndanyitire maguru kuma flyover ngioka ndire irato cia mundu ngioka ni ndemenyire ndi heritage na ni kugwa ndaguire ni tondu ndanogete ndiari atia ngigwa ngigwa andu riu ndaiguagira kuraihu ngigwa andu thimoka makianjiria kuga pale kuna msichana ameanguka ama ni nini ama amekunywa pombe hebu twende tukamwangalie niguo andu riu magiukire moka riu athuri acio andu thire makindigiceri makinjihuririra o ngiheo mai ma kunyua makinjuri wi sawa kimera nie ndi sawa wina manduri murwaru kimera sadire murwaru na ti njohi onyuite kimera sadie ndinywe o hindi yo ri ugiuka mutumia waumaga Nairobi kugira murigo ari murata wakwa agiuka kiuria kare ki haha ihurite andu nake mwanake ongi hau akimwira aca he muiritu ukugwite haha na tutio nginya gwake ni kui tondu oka agwa ha
agwa haha kodora ni ajui Okay. akiuga kare we beste yakwa niki kimwira sai ni ndiraigwaga wega mwiri akinjira riu ri akira riu andu aya riu ri ni tugugithii na kaire tugaka tondu ndakamenya reke tuthie nake tugatereta ngena nake niguo twagithire tugigikara na mutumia ucio akinjuri niki uhana uguo na niku ndagutigite wi muthaka kimwira aca ni mathina nie ngiraga na maundu makwa tondu riu nie andariri nginoga na ndirenda gutinda ngira andu na kunja tondu ona wera mundu no guthi gwika atia niguo gugucambia akinjira aca nie ndi murata waku ndukahithe nikiguthiite na mbere ngikimutariria ngikimwira nie ndatigire ciana sina ihinda ria wiki cigana ngicitigira muthuri ngioya maguru ngithi gwitu ni undu wa kuhitani twahitanirie ni undu wa kiugo umaramari na kina umaraya to muthuri anjiriri nginya kuhuraga akinjira riguo sawa ni tugwika atia tukumenya uria tuguteithania tugigikara kwa mutumia ucio twikarire riu ndakinyite kindu kwa mutumia urikuru uyu riu wanjoya ari mutumia ari mutumia tondu umite kugira murigo Nairobi agiuka riu endagia nguo cia mutuci tugikara kuma na imwe na igiri na ithatu akinjuri na riu ri no ukorwo wina namba ya muthuri waku ngimwira ni ndi ari mutwende oraga ngimuhe ndamunengera ri akinjira reke twike uguo tumuhore niguo twakimuhurire thimu no mambire kwari na mutumia ucio kimuria ni uri wateithia muoyo wa mundu akimwira ni ndateithia akimwira koguo tokana haha cukuru-ini wina haha rogongo tucemanie niguo muthuri agiukire kariri akorire ni nie njurire atiriri niki wagira o ndigwiciragia we no uke guku ngimwira niguo sawa ngikira akinjia tanyita bara tuinuke ni tondu nani ndari na bata na kugira ciana ciakwa ri ndanyitire bara tukiinuka riu nie ndirathi ndi mbere yake tugithie tugikingira nyumba tugigikara ta ndagika 30 akiuma akindiga nyumba auma ndiga nyumba ri agikara ngirigwo kai muthuri wathire ku nie ngihingaga cuhi gathi na kaiguru ngiigirira hau giti-ini ciana ciari bedroom toro ngomete hau ndaiguire murango pa ngirigwo kai muthuri wakwa anyua njohi na ndanyuaga kiuga no reke ndore utigakorwo ni mici tondu guestini ni kuri mici ngigucia katini ya ndirica ngicuthiriria uguo ngiona ni muthuri wakwa tondu jacket ni weri egwikire egwikirite ngihingura murango ni ndahingura murango ri kuingiriria andu acio kuingirire muhiki uyu mbite uyu riu twonanite na muthuri wake uyu mutumia uyu mukuru murata wa mutumia ucio na muthuri murata wa mutumia ucio mundurume kana mutumia riu mari atumia ere na muthuri wakwa marigana mari atatu maingira ri nie ndiraririe ndikarire giti-ini uguo mutumia akianjiriria kwira muthuri atiriri babe ebu funguanisha hizo vitu nie makiruta TV makiruta nacio kana ciari nyumba yakwa iria tuwethete na muthuri riu marenda gucioya na nie ngirite riu ndirorere uria mareka makiruta TV makihorania ndiro tondu yari ya kuigirira kiruta kiigwanja makiruta giti gia side imwe to ciari ite ithatu kiruta giti kimwe riu hau niho ndamoriria atiriri ikai murathama na mutiranjira kabaita ngiaritie mutumia anguthukiria akinyitira haha uyu mukuru akihura akianjiriria riu kuhura arahura ikofi riri mutumia uyu ungi akanjokereria riri ndathi kwiyukiriria ri to nginya ni manguitagia thi makangimiriria thi ri muthuri akanjokia thi koria muthuri wako mawareka hurwo na ni nguciarire kanja muguo utuku cokagerio haria wokira ni ndahurirwo na tondu ndirahurwo broti ino ri twakomborete ni maselfu riu tuikaraga andu aigana
uyu mwe ari Mujaruo ainukitie ciana gicagi na landlord na nyumba yake yari nene na runa ithwe koguo twari akombori ri na landlord riu ni ndaugaga mbu ngaitwo ndagari kwiyukireri kahurwo niguo niguo ndaikanire riu mutumia uyu umwe ngigucia murango ngigua ni ndagia hinya na ndikurite kindu nyumire flyover maguru ngihiuria na thutha ngithi ngigira kimuti ngimara nie mutikuhura ringi niki muranjuria na ndimuhitiirie muthuri ni gwanjiria thiogere uke wone uria tugugwika na ucio muti nie ndoka ndambire riu ngiihuria ngigutha mutumia ucio haha hau niho mutumia ucio anyitire haha no yungi haha makinjikia ngiguthwo guku maru ngicoka ngiguthithio haha riu ndaguthithio irima ria mai hau niho nderigeirwo ngibulidi riu nake muthuri akiuma ihurite akiuga ni nini mnafanya sasa? Ona sasa mnampigia nje badala muingize nyumba. Ona sasa umemuua. Sasa una damu venye imetabaka huku nje. Sasa mumemuua. Mutumia huyo nake akiaje. Riu ndiraigua. No ndirahota kwiyukia to nginya ni ndaguthitwo riu guku na haho. Akiuga atiriri. Riu weri mutamuhe mumuingirie nyumba riu manjoya manyingiria nyumba ri manjoire makinjikia bedroom makihinga murango wa bedroom na makiuma riu makihinga wa sitting room magithie ni mathirani haria ndaikirio ri ndakomire ndieiguire ndaiguire after mathaa meri riu after mathaa meri ri ngirigu ai kari ki guku kurathi na mbere muthuri ndari aroka ndathukia murango ni muhinge riu niona ndiraririka muthuri ni ahurire na thie tondu ndathiete uguo ngate kariko ni ndathiete uguo ngarwara depression ngaguruka riu ngithuki murango ndaigua ni muhinge ni ndoire kahi gakwa ngikira baba uingirie uende hivyo uzunguke hivyo ufungue to murango uyu ndungiahingukire wa gatagati wari wa bao uzunguke hivyo ufungue ile murango ya kwanza urudi ufungue hii ingine ukifungua hii ingine ukuje sasa niguo ni riria mwana athire akihingura ucio wa sitting room no yungi wa bedroom ni ndie cidirio ndungi ndaciri guthi gwetha muthuri tondu ndegukite ndanyitire bara riu athi kumwetha ni uriganirwo ni makuhurire ndiralirikana nyita bara ngithio kumwetha ndathie kumwetha ri ni ndacemanirie na mundu wa nduthi akuite mteja akijuria atiriri kari ki kawathiku kimwa ni ndathi gucari muthuri wakwa na hai ndari aroka akijuria atiriri na ni witha ici ni thaa cigana kimura yini thaa ici akiri thaa 3 cia utuku akija we wi muguruki thaa ici thaa 3 thaa ici ni thaa 8:30 cia utuku atiki we ni uraguruka ngimura ati ni ndiraguruka we ni uraguruka wi muguruki na tekarira nduthi ino tukuinukie muthuri ucio kundora uri akira mteja ucio akuite atiriri mundu ni muguruki tarora thakame ihurite nguo uyu ona ndareciria uyu ona toko ona ndewe kuri aritiirwo uyu makinjigirira nduthi-ini akijuri ni gwaku ni ndiatete kariko ka nyumba kimucokia nginya riu kuria ndaumite nyumba akija uthi ukome na rucio-ini ni ngoka gukurora niguo na ndukageria kuma nja tondu no wone urutha ici ni thaa 8 gwatigi mathaa manini muno gukie akingimwira ni sawa niguo akinjokiri nyumba andu agutware thibitari na mathakame tondu we ugire ni kuripwo akinjokia nyumba ngithie ngikoma ndathie ndakoma ri rucini gugikia rucini gwakia ri ngiona muthuri ndanoka niguo ndanoka thiku ya keri na ndiwe kuria thire niguo kenina wiki atarioka ngiuga riu mari nyumba ino na ni ene ri na turariha ciringi 7,000 ri na 500 ri ni ndi guikara nguthama tondu ni matigire indo nginya riria mahurire ni matigire indo cio thinya ndigite giakwa kimwe thi ngombore kanyumba gacingo riu niguo ndathire ngicaria mundu wa kwenderia giti giki kimwe riu hindi no wamenyire ni meciria ni macokire wamenya ni kukuhura makuhuri ona ni njenjirie nguo na ndethamba
na ndacoka sawa riu ngithi ngicaria mundu wa kwenderia giti ndathire ngiendia giti kiu 5,000 kiari kia andu eri ndathi ndakendia 5,000 ri ngithi ngikombora nyumba ya 2,000 na deposit na riu ni warutaga deposit ngiriha 500 ngitigwo na ciringi 2,000 na 500 okay ngiuga 2,000 na 500 ri ndiguciria na nda nguthie ngure mutu na iria na maguta tondu ni njoi kuruga ri ndirugaga chapo ngathi ngoruria na cai wakwa riu ngianjiriria riu gukirugaga chapo ciakwa na cai ngathi ngiururagia ni ndathirie uguo ngiendagia riu nginya kware no twathiaga kwendia ri igithii uguo ikihingwo okay yahingwo ri tondu ona riu ni kware kiri na musukumo wa andu na covid no iraeneza ikihingwo yahingwo ngiuga ndigutiga wira wakwa ona mijeine no ngarugaga na ngathi ngekatia ngiendia ni mweri-ini wa after riu guikaranga mieri 3 yathira ri niguo riu ndaikarire riu ngithii ngiruga chapo ciakwa na cai ngiuka ngiendia hwaini ri niguo ndanjiririe kuigua ndiraigua wega mwiri ngianjiria kuigua rugari heho niguo ndendia ciana nyinyi kureni murare ni riria ciana ciathire cigikoma ri ni ndanjirie kuigua thiurura gutahika ngirigwo kandi muritu na ndiramenya ndanjiririe riu kuona nyumba ni twikire tuthumu ni ndirona ona ki ndageri gukira ndirona ndageri kurugama ndirahota ndanjiririe ku bleed ndanjiriria ku bleed ri ni ndagucirie karai still cigaine ciakwa ciathire thakame irauma makumburu manyama ngirigwo kariki na ndiri undu njikite na ndirari muntu kariki na ndiri ndawa nginyuite niguo ndaugire atiriri reke thie njite na ibai ndimwire uria ndire rikwari kindu thaa thitaini uguo ni ndakurumire ngithi ngigutha kwa neiba kimura nie ndiraigua ndiraigua wega na niko muridi ndiraburidi ke mutumia ucio ari single mother akijira riu mari nguguteithia atia na ni utuko waumiriria gukie gwakiari tugagutwara thifta tondu nie ni ndeyumagiriria tondu riu onaga ndire serious riu tondu nie ndathire ngikara hau agiciria no uria menyerete tondu ndi jokes akija wethi umiririe tugagutwara thifta rucini nie ngigithie ngigikoma ndakoma ri ugigikia na ndio ndirakoma tondu ndiraigua ruo saidi no ngaigua ruo saidi no thakame ni weyo niguo gwakire rucini ni ona gwakia rucini ndietereire mandware thibitari ni ndari na mkopo munene koguo ndingiahurire mami thimu ngitiga ndamera atiriri in case of anything ri kungithii undu ri ngumutigira namba ya mami no mumuhurire na ciana ni ndatiga ha ngithii thibitari ni ndathie thibitari ri o ndagitari oka akanjira sister kunywa maji sana ndio madanite kieru ngacoka ngaira kiundu kingi kunywa maji sana ngagikinywa mai na mai maya ri ndathi ngatahia muberethi ngoka nganywa ni ndagikinyire ni ndakingira kwi ndagitari ndaingira kwi ndagitari ri ngirwo riu ri ngikimutari ngimwira nie niko bleed ndirableed muno na ndire na hinya akijana na riu ri bleeding ino tondu ndiramenyeka kuri rauma na ri kuo kwenyewe hasa ni kumwi wa kura bleed ri kungioneka wega uhurwo mbica ngikimwira riu mari nie ndire na mbeca ciake cia mbica agikijana tugugikuhe ndawa ni tukumenya uria tugwika atia ugagicoka muthenya ungi wakiona mbeca ni ngithi ngigikara hau fomu-ini ndatigite ciringi 200 ndikara hau fomu-ini na stress ciakwa ri mutumia murata wa maimamu agiuka kijuria ngai kari ki ureka guku kimwira mwiri wakwa ri ndiraigua wega akijuri na niko kimwira sai ni kubleed ndirableed muno na weru atia nderwo thie mbica na wina mbia kimwira aca ndire akijira ndugakimakio ni mbica werwo ni mbeca cigana mbica ngimwira ni 200 akijira tuthie ugabangira ini he mbica niguo twathire ngibangara ini he mbica
Banga line ha mbica rĩ gũthi kũingĩra kwa mbica rĩ ndĩgure ndagĩtarĩ mauga mbu ebu kujeni emergency ngirigwo mũndũ ũkire mũgima rĩ gwathi atĩa nĩ emergency kumbe mwana akwĩrĩire nda mĩeri ĩrĩa 3 ndaumire atũrĩte nda nĩ gũbuthĩra buthagĩra mwĩrĩ aya wari mũritũ ndarĩ mũritũ rĩu hĩndĩ ĩyo ndahũrirwo ngĩburindi rĩ na ĩgĩkira rĩ kumbe nĩ mwana waumaga na ndiamenyire agĩkirĩra mwĩrĩ koguo rĩu ndanĩtegerwo rĩ mwĩrĩ mũgima ndĩri atĩa ngacoka ngakũnjana ũrĩa cũcũ akũraga kanjĩ gũkũnjana rĩu mwĩrĩ mwana akirĩire nda mĩeri 3 mũndũ okire mũgima ndoirwo ngĩigĩrĩrwo gatanda igũrũ ngĩtwarwo emergency ngĩkĩrwo maĩ ngĩanjĩrĩria kwĩrwo ngĩrũ nginya ndirĩ na thakame ngĩikũrũkio wodi ngĩheo fomu ngĩikũrũkio wodi ngĩikũrũkio wodi nĩkuo ndathire rĩu gũthambĩrio nĩ ndauga kaba gũciara tondũ niĩ ruo rũrĩa ndarĩ na ruo rũkĩru nĩ ndathambirio ndikarire wiki 3 gũkĩrwo nĩ ndahona na njĩke atĩ rĩu ngĩheo discharge kwanza ndaheirwo discharge summary tondũ ndiarĩ ona ciringi na mamitũ nĩ waibarũa ngĩheo discharge summary ngĩka atĩa ngĩinũka nĩ na ngĩciria nĩ ndahona na ndirĩ na thĩna wothe na ngĩanjĩrĩria tũwĩra twakwa no nĩ ndaigua ndirĩ sawa tondũ niĩ ndathiaga ũguo ngaigua kĩruo gĩoka kĩahingĩra haha ngaigua ndirathiĩ bata mũnini ũrĩa yani mũndũ athiaga kawaida ndathiaga ngathuguma tũthugumo tũnĩ ĩgatiga no ndathi ndoria mũndũ akanjĩra atĩrĩrĩ mũndũ umĩte ndarĩ nĩguo ekaga atĩa ariaktaga gwagĩthirio ũguo ngĩikara niĩ ngĩgũrũka gĩa biũ tondũ rĩu ndauma rĩu maica marĩa magwa baba kwa mũthuri nĩ ndanjĩrĩria rĩu maica maya rĩu magũkĩhacwo nĩ hakinyire handũ depression ĩrĩa ĩgĩtuĩka rĩu nĩ yaripũka biũ tondũ rĩu ndirĩ na mũndũ nginya wa kwarĩria kaingĩ depression ĩrĩa yaripũka rĩ nĩ ndanjĩrĩirie gũthiaga na bara gwakinya mathaa ma hwaĩ-inĩ ndaumaga nganyita bara andũ makanjũria umeenda wapi nakuja no niĩ meciria-inĩ makwa ndauga ndathi gwetha mũthu mũirĩtu ũmwe twaikaraga nake rĩu buroti rĩ akĩona mũndũ ũyũ ndarĩ sawa mũndũ ũyũ nĩ taragũrũka yani ona ti taragũrũka nĩ mũgũrũki akĩnjĩra nĩ arĩ njĩkaga atĩa nĩ arĩ ndeithagia na ndigacoke kumagara ũtukũ ngĩmwĩra nĩ sawa rĩu niĩ ndonire gũkũ ti kwega kethame itũra rĩrĩ tondũ ona nĩ njambire mũno andũ maratinda makĩnjĩta mũgũrũki atĩ to hakinyĩte handũ nginya ngaji kũruta nguo ngĩmenya ndigũikara itũra rĩrĩ gũthama itũra rĩrĩ ti itũra rĩngĩ ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩhoto anjĩrĩria gũikara kũu ndaikara kũu nĩkuo depression yaripũkĩire niĩ gwakinyaga thaa 4 nganyita bara ngathiĩ nĩ ndathiaga ngarĩpwo ndathiaga ngarĩpwo ngĩinũka njuĩrĩ rĩ ĩhana magutu rĩu hagĩkinya handũ ngauga rĩu ndainũka mũciĩ rĩ depression nĩ mũrimũ mũru tondũ no ũkore yes ndũkũmenyaga na nĩ wamenya ona mũndũ no one nĩ gwĩtua ũretua ndakinya nyũmba rĩ mũndũ ũyũ ũrakiuma nyuma kũ ciana straight nĩ mba ciakwa makiuga atĩrĩrĩ aca mũtumia ũyũ nĩ tũgwĩka atĩa nĩ tũkũmũteithia tondũ ndaroneke sawa mũtumia ũmwe akiuga nĩ ekũnjoera ciana aikarage nacio akĩanjĩrĩria rĩu gũikaraga na ciana niĩ gwakinya mathaa ma hwaĩ-inĩ ũrĩa menyerete ngamera nakuja ngauma ngathiĩ ndauma ndathiĩ rĩ ngathiĩ ngacoka mũtumia ũyũ nĩ amenyire ũyũ mũirĩtu athiaga nginya kũrĩpwo nĩguo anjĩrire ndũtigage gũcoka gũthiĩ ũtukũ ndũikarage gũkũ ngĩmwĩra nĩ sawa niĩ ruo rũrũ rĩu ndakĩkoragwo na ruo rĩ niĩ ona na ithe ndiathambirio na ngĩciria nĩ ndahonire kumbe ndathambio ĩtagwo njogu tiwagĩtwo njogu na Gĩkũyũ nĩyo yaumire mwana ũguo iganaga ũũ rĩ ndaumire atigirwo nda kĩnyamũ kĩrĩa rĩ rĩu kĩnyamũ gĩkĩ tondũ gĩtiabomete mwana biũ rĩ niĩ ndetoro ndaigure ndokire na nĩ mwana ũraheo ndokire nĩ ũrakwĩra rĩu ndĩigu tarĩ gwĩtwo ndĩretwo tarĩ kĩroto gũkĩra kĩnyamũ kĩaumire nda kĩiganaga ũũ nĩguo kĩagũire
Ngai mwiritu ucio riu tondu ni ndamwirite tondu ndiramaka muno agokaga kundaria ri akija ngai giki ni gitu kiraturite gikurite mwiri kimwira nie ndiu no ni ndakoretwo ndauma nda mbere yo na ngathie wodi na ngeka atia na ngathambio na ngirwo ni ndahona niguo riu akijirire ni cacokeri ngai ngatho tondu riu at least ona ni weka atia niguo ni wahona nie ndiatigire guthiaga bara depression yakinya handu ngathie ngithie kwi muthenya mwene ndathire nginyitwo kwamba tondu he handu riu hau haitu ni hari kamutitu uguo urakira kamutitu niguo wingire micii nathi ndaripwo ri nya ndimenya ni ndohanda ngikara ihu reke nina mweri wa keri wa gatatu mweri wa kana ri muthitu akanjiri kunjiraga atiri mutumia uyu riu we wi murito kamara asa nie ndire murito kanjira wina mandore murito we kamara asa nie ndire murito akanjira wi murito ngimwira atiriri na wamenya atia ndi murito akinjira atiriri we wi murito niguo mutumia uyu anjirire atiriri nie ndigukurekereria ringi ona kana ndiri no hoti na ndiri atia niguthi gugutwara handu urithiaga ugateithia ugateithika riu hindi yo muthuri mutiaragio na hanini tutiaragi na ndajethaga mutumia uyu mwiritu uyu anjirire kunjoyaga akandwara district counseling ngathie ngeko counseling ndathire uguo ngithie nginya ibegekinya mieri 7 no mutumia uyu wanjika counseling akinjira atiriri takega kotoni gaka uthio twikirire tiri haria njae ucoke ukena ni ndathire ngioya tiri ngikira tiri wa mugunda riu hau hetu migunda uguo district ni thiti thibitari wathi riu mutumia wanjika counseling anjirire atiriri toyaga kotoni gaka uthio twikirire njatiri ucoke ukenako ni guthima araguthima na ni ngioya ngithi ngikira na ngirehe kisano wi muguruki kimuria niki akinjira we nduri sawa we wi muguruki niki akinjira ngimwira we nie ndire muguruki akinja we wathaka wina ciana kimura indi na ciana cigana igiri na ndirona wina ihu kimura akinja no yo gukua no kwena ihu riu ukuwite no kwe utige twana twaku ugututigira u na niguo wikaire tu kanini kimura riu ri akwira imuguruki niki tondu na taha tiri tondu ni ndataha na ndarehe akinjira riu ri riu ngwenda gukwira atiriri ndakwenda gotahe riu tondu wa mbere korwo wi sawa weri no wirwo gatahi tiri uthio tahi na ithe ndukwamba kuria ni wake riu nie ndioririe ndathire ngitaha tiri na ngirehe akinjira riu ngwenda gugikwira atiriri nona tamaka muthuri waku ni arakuire arakuire biu na turamuthika nona riria riothe wa mwiciria ta imagine ino ni mbirira yake riu akotoni kau kari na tiri ugathiaga ukahanda mahua hau na ukariraga niiri kirigwo riu ni kuga atia akinjira niguo tuhonie depression iyo winayo we ki makani tukiinuka riu ngithingira mwiri tucatirika ati muthuri wakwa ni arakuire akinjira yeni riu nake eritwa njirage ni arakuire tondu ndagitari wa thuthuria kiria giatuma ndware muno ni muthuri ni ndendete muthuri uria muno nie ri gikiuragia tugigethi ngiuragia mutumia uyu kai ati muthuri wakwa ni akuire akinjira ni arakuire ihu riakwa tori ragikura na ndirero muthuri ni arakuire ni ndathia ngaririra hau ngahanda mahua riu ndikumagara ngathie ngahoera hau ngera ngai riu uhe hinya tumuthuri wakwa ni arakuire kithio gwe riu ngianjie kurikava ke depression nigu ndathire ngirikava depression mieri 9 igikinya ngiheo mwana wakwa kosa ndahereirwo kundu kanitha-ini thiite kuhoya nginyitwo ni ruo ngiherwo mwana wakwa kuu ndaheo mwana wakwa kuu kanitha-ini ri nyina ngiohora ngiteithio ni andu a wendi mwega aria magiukite kanitha tondu kwari Sunday ngiinuka ndainuka riu hau ndagikomborete kanyumba gakwa ri tugigiikara no kanitha no riu guku ndahereirwo mwana ni kwari na mutumia waikaragi kanitha iyo riu aria mandeithirie
Gũgĩgĩtuĩka we nĩ egũgĩthiĩ tondũ onake akĩrĩ o mũrata wakwa. Gũgĩtuĩka we nĩ egũcoka kwa mũthuri tondũ nĩ orĩte. Rĩu gũgĩtuĩka gũcario mũtumia mwega ũrĩikaragia kanitha-inĩ, mũndũ ũrĩhotaga gũtheria kanitha-inĩ. Niĩ gũgĩgĩtuĩka nĩ ngũheo kanyũmba hau, na ndaheo kana, rĩu ndĩikaraga hau na kana gakwa na rĩu tũtũ tũngĩ. Ngĩgĩthiĩ ngĩgĩikara hau kanitha-inĩ, mwana wakwa agĩkũrĩra hau nginya mwaka ũmwe. Akũrĩra hau mwaka ũmwe rĩ, rĩu nĩguo andũ a kanitha ĩyo, tondũ ndĩarĩ kanitha nene ũguo, makĩnjĩra nĩ marenda kwaramia kanitha. Rĩu tondũ nĩ mandeithĩtie na mwana nĩ agĩte na wandandũku rĩ, no njĩke atĩa? Yani rĩu no ngĩheo ihinda ndĩbange thame. Mandĩhĩire nyũmba mweri ũmwe. Mandĩhĩra nyũmba mweri ũmwe rĩ, nĩ ndagĩthire ngĩgĩkombora, ngĩgĩikara rĩu hau ndagĩkomborire. No ndĩ hau nĩ ndarirwo nĩ mathĩna maingĩ mũno hau kanitha-inĩ mwaka ũcio ũmwe, tondũ nĩ gwathiĩte ũguo nginya mwana wakwa akanjĩrĩria gũbutha ciara. Kahĩĩ kau gakũrũ karĩ ka kĩara gĩkĩ gĩgathira. Nĩkĩ? Rĩu niĩ ngerwo atĩ nĩ maũndũ ma mũciĩ. Tokorwo nĩ ũndũ waumire kwa mũthuri, nĩkĩo mwana ararwarire ciara, ona ũbatiĩ ũmũcokie kwa mũthuri. Rĩu kĩara gĩkĩ gĩathira, gĩkĩ gĩgacoka. Kũndũ pastor anjĩraga tũhoe Ngai mwana ũyũ nĩ ekũhona, no ũgĩe na wĩtĩkio. Tondũ andũ arĩa ona wathi kũmetha rĩ, magagĩte gũgwetha nĩkĩ? Nĩ twagĩikarire ũguo, magĩkĩngomborera nyũmba. Rĩu nginya ũmũthĩ nĩho rĩu tũgĩikaraga na twana twakwa. Nĩguo. Okay. Na kuma hĩndĩ ĩyo nginya mũtirĩ muonana na mũthuri? Tũtirĩ tuonana. Ndanjethaga na niĩ ndikĩmwethaga tondũ ndikiũĩ ona mbata ĩyo njugaga ndiendaga kũgera hau. Hau arutaga wĩra tondũ nĩ ndahoe rĩu ndigeraga hau. Ona mũtumia ũcio mũtirĩ muonana? Mũtumia ũcio mbĩte. Mũtumia ũcio nĩ tũrĩ tuonana. Rĩu nĩ wombĩte ũngĩ? Rĩu ona nĩ ta mũthuri wombĩtwo nĩ mũtumia ũcio. Na muonana nĩ akwaria? Aca ndaragia. Na nĩ ndageretie nginya gũthiĩ gũthitanga. Ngathiĩ nginya borithi. Rĩu mami agĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ, matigĩre Ngai. Tondũ mwana ũtarĩ kĩndũ gĩake kana mũthĩni ateithagio nĩ Ngai. Reke Ngai akũrũĩrĩre. Na Ngai nĩ egũkũrũĩra na nĩ ũkũhona. No rĩu thĩna ũrĩa ndatigirwo naguo nĩ kũ-bleed. Rĩu haha ũguo nyũngũ-inĩ ĩno nĩ hakoragwo na thĩna. Ikaraga nga-bleed. Ndũrwathiĩ thibitarĩ? Nĩ thiaga rĩngĩ ngahũrwo mbica. Ona kwĩ hĩndĩ ndathiĩte ngerwo atĩ ciĩtagwo kĩ matumbĩ. Matumbĩ macio mena thĩna. Tondũ kũngĩgĩa kaheho ũguo rĩu kwĩna heho, njĩgũikaikani mahira makarĩanĩra nakũu thĩiniĩ. Ũkĩrwo rĩu solution nĩ kĩ? Rĩu niĩ ndamakire tondũ nĩ ũrĩa manjĩrire niĩ ndiũĩ kana rĩu manjĩrire operation. Nderitwo operation, no thiĩ operation nĩguo cirutwo. Waregire gũthiĩ nĩkĩ? Tondũ ndiarĩ na mbia. Ndiarĩ na ũhoti ũcio wa mbeca atĩ nĩguo njĩkwo operation. Rĩu survivaga atĩa kĩwĩra? Niĩ kĩwĩra survivaga gĩbarũa. Harĩa hothe ndona gĩbarũa, okorwo nĩ kĩa nguo ngathi ngahũra nguo. Okorwo nĩ handũ okorwo mũndũ arenda kũrugĩrwo chapo nĩ njũĩ kũruga, ngathi ngamũrugĩra akandĩha. Ũguo nĩguo survivaga. Niĩ wa mbere nĩ ingĩenda kwarĩria tu mũirĩtu wĩ kĩhiko-inĩ ũranjĩrĩria kĩhiko kana mũtumia wĩ kĩhiko-inĩ. Nĩguo. Wa mbere ndũkanecirie kwenda mũndũ 100%. No ũkue. Nĩguo. Wĩtigagĩrie handũ hanini tu. No ndũngĩ wona kĩndũ ona wĩ kĩhiko-inĩ geragia gwĩcĩbĩra kĩndũ gĩaku. Nĩguo. Tondũ kĩndũ gĩaku yani ti kĩanyu. Mũndũ nĩ anyitagwo nĩ gathĩna, toguo niĩ ndekorire ndĩ thĩna-inĩ. Niĩ ndiecebagĩra kĩndũ. Twathiaga tũkahũthĩra, mũndũ nĩ eigagĩra kĩndũ. No ndũngĩ mũtumia wĩ hau ũranjigua, ndũkanende gũkoerwo rũthanju nĩ mũndũ kana akũgũthe. Kaba weherere mũndũ, ndũgakue nĩ stress, ndũgakinye harĩa ndakinyĩte nĩ depression. Yani ũkeyũmagĩrĩria. Na wona mũndũ nĩ akũgũtha, amba ũmũherere na ndũgacoke na marakara. Ũkareka magũa, nake make magũa, nĩguo mũkaranĩria.
Wow, thank you muno ni advice yo wake he andu. Niguo. Na ni pole ni undu wa macio mothe ugereire. Na ngwiciria mundu athikiriria rwano ruu ri ni ruta maundu maigana ona. Niguo. Na otogu wa matara ri ni njui ni makuigwa mataro macio tondu we ni wakirire through experience. Niguo. Nungu ndoheane namba yaku ya thimu haha. Na mundu ngikorwo hiwi wa wendi mwega ngenda go support no ndu wothe okorwo ni ta thibitari teyo. Niguo. Okorwo hi ni ta kawira ngikigwa no akuhurire thimu itiguo. Niguo. Namba yakwa ya thimu ni 0769 259 821. Shokera. 0769 259 821. Marĩtwa maku wĩtagwo atĩa? Esther Wangui. Esther Wangui. Thank you muno Esther, na Ngai akũrathime. Amen. Na agĩkuonekanĩre na ciana ciaku rĩu wĩna ciana cigana? Ndĩna twana tũtatũ. Na nĩ tũrathoma? Twana nĩ tũrathoma. No rĩu kwa ihinda rĩrĩ rĩngĩ makoretwo me mũciĩ tondũ changamoto ĩno ya kũgũrũ gũkũ rĩ nĩ ndeheire thĩna mũingĩ tondũ rĩngĩ mbeca ndĩrona na mwena ũyũ cigathiĩ thibitarĩ ugakora rĩmwe nĩ kũmathomithia ngaremwo nginya nĩ kũrĩha school fees guoko no gũkũ kũmwe okorwo rĩngĩ wathiĩ barũa ũkarĩhwo rĩngĩ 300 mtu nĩ 200 kambere geki kambere ge 3 gau kangi getu K1 okay mathomagira ku mathomagira cukuru ĩtagwo Reykjavik okay ĩna Ivasha Ivasha okay njui hihi Ngai no agĩteme njĩra tuone mũndũ ũngĩringwo nĩ tha nĩguo na nĩ ithuĩ tũgĩgĩcira na timu yakwa rĩ nĩguo no thũ tũkĩrĩ na maũndũ maingĩ tũragĩka no tũgũcerere tuone nĩ atĩa tũngĩhota gwĩka na mũndũ hihi ũngĩenda gũsupport mũtumia ũyũ no akĩmũhũrĩre thimũ tondũ nĩ akĩheana namba yake ya thimũ na niĩ ona ciana nĩcio cindĩragia mũno tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkena akĩona ciana ciake cigĩikara hau ũguo macũthanĩrĩirie na ngwĩciria ngũrĩkĩria hau na njoke ngũririkanie na by the way twana tũtũ twaku rĩ nĩ ngũtũgũrĩra mabuku ma gũthoma tondũ ndĩ na mũthuri wĩ haha ũrendia mabuku na kambuni yake ĩtagwo Paul Comfort Logistics ũguo ngwĩciria ithuĩ nĩ tũgũsupportĩra mabuku nĩ ngwaria nake na nĩ tũkuona mũndũ ũkũrĩha nginya school fees ona we mũrata wakwa kana mũciari wĩ hau wĩna mwana wĩ thukuru ngwĩre atĩ this is the best time for you na ndĩrakwĩrire kĩndũ kĩrĩa ũngĩhota kũ-invest na kĩgũrũ rĩgiĩ mwana waku nĩ mathomo mwana waku rĩ mũgũrĩre mabuku maya nĩ mabuku mega mabuku aciari magũrĩte magakorwo makĩaria ũhoro wamo mabuku arimũ maragũra magabundithagia ciana ciao namo na ciana cikahĩtũka na arimũ arĩa mamahũthĩrĩte nĩ makoretwo makiuga nĩ mabuku mega na aciari arĩa magũrire ciana ciao nĩ makoretwo mena very positive feedback makuga nĩ mabuku mega mũno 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 no na niĩ ndĩ mũira na nawe mũciari wĩho ũkorwo mwana waku he subject araremererwo rĩ ndũhũre thimũ ĩno mũthuri na mabuku mothe makuma CBC gũthiĩ primary gũthiĩ high school mwana ũrĩa wĩ nake candidate hũra namba ĩno ũmũgũrĩre na ona ĩkorwo wĩ mwarimũ na nĩ ũrenda ciana ciaku cihĩtũke wega call this number 0725 268660 0725 268660 wenda seti yothe ya mafuku wenda mafuku mothe ma Gĩthũngũ mothe ma Gĩthweri mothe ma mathabu kila kitu unahitaji call this number na nĩ areka delivery countrywide na Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega nĩtũmwendete mũno thank you so much mũrĩ agathikĩrĩria rĩtwa rĩakwa nĩ Samuel Kimani wa Ng'ang'a na nyumĩte company ĩgwĩtwo Paul Comfort Logistics the appointed distributor wa educational resources ta mabuku na ndutithanagia wĩra na publishers megatũ na mabuku maya makoragwo mandĩkĩtwo nĩ arimũ professionals seasoned teachers nĩngĩkũria na gĩtĩo we wĩ mũciari ũgũrĩre mwana waku mabuku maya nĩ mabuku mega mũno nĩ mekũmũteithia thĩinĩ wa performance na nĩ subject ciothe Gĩthwaĩri subject ciothe na mabuku maya nĩ ta KCSE English paper 1 paper 2 paper 3 demystified na smart composition top student studies ya class 8 na form 4 na KCSE masterpiece revision so no ni subject ciothe ũngĩenda kwaranĩria naniĩ namba yakwa nĩ 0725 268660 0725 268660 nĩ wega mũno na mwathani amũrathime